Pillars TV, Murata wa Ngai. Kireria inamatu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma
makaĩra Ngai mamũng'etheire. Varĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Nake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia, gũciarwo nĩ kĩgongona tũũragai mwendanĩte. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesũ nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia matũũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Namũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire,
damu na kĩũmba erĩ mareranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ TV Murata wa Ngai. Ndũkĩreke tũcokie ngatho na tũhoe Ngai tũmũrie rũtha. Thayũ waku nĩ mũingĩ we Ngai wa igũrũ, ũtugi waku nĩ mũingĩ we mũthamaki wa thamaki. Twanahithwo maũndũ maingĩ ndundu, nowe ndũrĩ watũhitha ndundu. Ngai kĩgongona kĩa matwanagararwo nĩ arata magĩka maũndũ monene na ma ũhinya, nowe ndũrĩ watwagarara. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twanabangĩrwo kũninwo, nowe waragia tũtũre muoyo. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩrĩ hinya. Ngai wakwa mwathani wakwa twanabangĩrwo gũconorithio, nowe wanatũtĩithia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũndirikana ta ũrĩa wanaririkana andũ aku a tene. Ndũrĩ watiganĩria athĩnjĩri Ngai aku, ona ndũrĩ watiganĩria anabii aku arĩa makũhoyaga na ma na roho. Ona niĩ ndakũhoya ũtherie na ũnyamũre ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩgetha wĩhokeku waku wonekane wĩra-inĩ ũyũ, na ũtugi waku wonekane ũtungata-inĩ ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na tondũ nĩ ũrĩ thayũ na wĩ mwĩhokeku, Ngai wakwa mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, igũrũ rĩa atumia aya, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya twĩhokeire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũratwĩrire nĩ ũkĩgwatĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twahoya kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Twetia hinya waku nĩgetha tũgũtĩithie. Tũngiuga tũtirĩ na mehia na tũtirĩ na waganu, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga kũrĩ ithuĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, tondũ twagũthaitha ũtũtherie no twamũre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia na athuri na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrutani waku. Ndetia roho wa ũgĩ ũrĩa wa ma, ũrĩa ũratwarĩirie thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Kawangware mũthenya wa Sunday, thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Ndetia ũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa umanaga na kũrĩ we, tondũ ũgĩ wa ma nĩwe ũheanaga. Ũmenyo na ũtaũku wa ma nĩwe ũheanaga. Nĩguo ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũnjiũrĩrĩria naguo, nĩ tondũ wa ũtungata wa thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Ũrerire arutwo aku wamarekia gĩthaka kũrĩ njũĩ ndĩani, na gũtirĩ njũĩ njũru ta mũndũ. Ngai wakwa mwathani wakwa, mũndũ arabatarania ũgĩ wa igũrũ mũno, nĩgetha Ngai wakwa mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri wĩra waku ũrũgame. No ndingĩhota ũtahotithĩtie na ũtahete ũgĩ ũrĩa wa ma. Nĩ kiugo gĩaku Ngai atĩ kũrathimwo na gũkena nĩ mũndũ ũrĩa wahandire nyũmba yake rũnyanjara-inĩ, atĩ nditi cia maĩ cioka na huho citingĩmomora nyũmba ĩyo. Reke ngoro yakwa na meciria makwa na mwĩrĩ ũyũ wakwa ndĩcihande moko-inĩ maku. Nditi cioka cia arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, nditi cioka cia anabia mathara na diviners, na arĩa mendaga kũng'aũrania na gũtihia wĩra waku, Jehova cikũndiga o ndĩhandĩte. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ, na nĩwe ũyũ ũrĩa wambĩrĩirie, nĩwe ũyũ ũrĩa ũraũruta, nĩwe ũyũ ũrĩa ũkũũtwarithia. Ndakũririkania
niwe mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ, niwe mũruti wĩra ũyũ, niwe mũheani ũgĩ wĩra-inĩ ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na tondũ wĩ mwĩhokeku, Jehova mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ. Wĩra ũyũ ndũkareke ũharaganio nĩ mũndũ, ndũkanareke ũrugĩrwo nyũngũ nĩ mũndũ ĩhĩe na ĩrĩo, ũcirĩirwo ũru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndũkanareke ũikarĩrwo thĩ, ũthugundĩrwo ũru nyũmba-inĩ cia andũ kana mĩkawa-inĩ ona kana kũndũ gũtiganĩte. Ũyũ nĩ wĩra waku, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ũkuohora arĩa othe mohetwo, nĩ ũkuohora arĩa othe me korokoro-inĩ, arĩa arwaru nĩ mekũhona, na andũ arĩa Ngai wakwa, mwathani wakwa, matakũmenyete nĩ megũkũmenya, na nĩ mekumbũra na manĩrĩre moige Jesũ nĩ mũthamaki wa thamaki, Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndongoria, ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe tũrutaga wĩra nao. Jehova, ndamahitha guoko-inĩ gwaku, mahe roho wa wendo, mahe roho wa ũtaũku, mahe roho wa ũmenyo, na tondũ nĩ ũiguagĩra andũ aku tha maiguĩrĩre tha, Ngai wakwa, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, no matoranĩrie. Ndanengerana na family yakwa moko-inĩ maku, ndirikanĩra family yakwa nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, mũtumia wakwa na ciana nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ, twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega. Jehova, tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndahoya kũhithwo nĩwe, ndahoya kũmenyererwo nĩwe, na ndahoya kũrĩithio nĩwe. Ndetia ũgitĩri waku ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, ngĩkwĩra wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ tũrĩ na mahoya mũthenya wa Friday thĩinĩ wa itũũra rĩa Kawangware. Mahoya maya me moko-inĩ maku Ngai wakwa, mwathani wakwa, mahoya maya me guoko-inĩ gwaku. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, niwe wĩtanaga, niwe ũthuraga arĩa megũkorwo kuo, niwe wamũranaga, niwe ũteithagia andũ aku. Ndamaiga moko-inĩ maku, ndamaneana harĩwe nĩgetha ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. No kũrĩ mahoya mangĩ Ngai wakwa, mwathani wakwa, tũthagathagĩte ma mweri 21 ma itũũra rĩa Thĩatha-inĩ, me moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ na mahoya me Gĩthũrai 44 me moko-inĩ maku. Wĩra ũyũ ũhũthie na ũheane ũũgĩ na ũmenyo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhonokania imoko-inĩ maku, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Suleimani Jehova we mwarekanĩire, hĩndĩ ya mathĩna
mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na anake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno
Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Hĩndĩ ya maithori tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Nĩ rwĩmbo rwega na nĩ rwĩmbo rũmwe rwa iria ngũrũ mũno thĩinĩ wa Kenya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na nĩ njũĩ harĩ ũrĩ nĩ watinda wega na thayũ wa Mwathani, na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ watinda wĩna ũtugi wa Ngai. Ta njĩra harĩa watinda atĩa, na kana nĩ watinda na thayũ wa Mwathani. Rũciinĩ twaririe ũhoro wa thayũ. Bwana asifiwe sana. Twaririe maũndũ maritũ mũno, na nĩ nyonire andũ makĩnjĩra maũndũ mamwe ma marĩa tũkwaragia nĩmo maragerera na nĩmo marabatara. Na thayũ nĩ kĩndũ kĩega, ariũ na ithe witũ. Na wagĩte thayũ, ona tũmaĩ ndũngĩnyua tũkinye nda wega, ona tũirio ndũngĩrĩa tũkinye nda wega. No wĩna thayũ, wĩna gĩkeno kĩa Ngai, ona nĩ ũgĩaga na breakthrough ya mahoya. Na nĩ tũkũgeragia gwĩciria thayũ ũraga nĩkĩ, na tuona thayũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona andũ a Ngai makĩnjĩra atĩrĩrĩ, thikũ ciao nĩ njega, maũndũ mao nĩ mega, mũthenya wao uma mwega. Ngai witũ amũrathime. Winnie Claire nĩ ndona akiuga atĩa, Lois Damaio kuria ngadiro Jethero niĩ ndirona wega kũndũ kũrĩa nĩ kũraihu mũno. Niĩ nĩ ndatinda wega biũ na thayũ wa Ngai. One tanenehia font icio hanini. Godchild na Winnie Claire, thank you for updates. I purpose to follow online, God willing. Amen. Jane Gracious, gift official. Me, my day was good. I thank God for his grace and mercy. Amen. Na nisewajikwa wakiuga amen. Claire Jenny akoiga amen. Chokila Bishop, mimi nimeshida salama na amani ya Yesu. Amen. Spola Guru akoiga ndatinda na thayũ, Ngai nĩ aheire thayũ rũcinĩ. Amen. Ellen Mushene uroiga atia, tacokacokia hau ũguo nyone Wambui witũ ũrĩa aroiga. Wambui witũ aroiga atĩrĩrĩ, ndatinda wega na thayũ na gĩkeno, ona kũiganĩra thĩinĩ wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Wambui witũ aroiga atinda wega na thayũ na gĩkeno na kũiganĩra thĩinĩ wa Kristo. Waithira wa Njora aroiga yes, nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Ngai, ndatinda thibitarĩ kuma 1am to 3pm ngacokeria Ngai ngatho. Amen. Lecho Thuo, ndatinda wega na thayũ wa Ngai. Lecho Thuo nĩ my first cousin, nĩ cousin yakwa, akoragwo kũrĩa Gĩkũni na nĩ mũtungatĩri onake. Gwitũ Marecho maingĩ nĩ atungatĩri. Ngai akũrathime mũno Lecho, na ũgeithie Anko, ũgeithie Aunty na andũ acio angĩ othe. Na nĩ wanjĩrire irio citehana aunjĩ na ndahota gũthiĩ kũmũcaria. Ngai akũrathime mũno mũno Pastor Lecho Thuo kuma kũrĩa Gĩkũni. Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega. Na ira nĩ tũrarĩ na andũ akuu kwanyu, mena mũtumia mũrata witũ ũgwĩtwo Agnes Kimani, nĩ tũrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kang'ethe. Njamba ĩyo ĩngĩ ĩretagwo atĩa, njamba ngeni ndungu nguhĩ, mwandirikania nĩ ngũkena. Nĩ ndĩrariganĩrwo nĩ rĩtwa, no he andũ ndĩrakĩandĩkire. Twĩna Mr. Mwaũra, mũthuri wa Grace Mwaũra. Ngai witũ amũrathime. Na nĩ maranjĩrire nĩ moi baba wanyu Lecho, ona rĩrĩa arĩ cibu no mamũĩ, rĩrĩa arĩ wabici-inĩ cia thirikari no mamũĩ. Mũguti Steven ũroiga atĩa, tareke nyone ũrĩa my brother haha aroiga. Mũguti Steven atĩ ũroiga atĩa we, wĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ni Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwambararia mũno
we kigongona githeru we utacenjagia no tagarurukaga Gukumia, kumbura, gucokia ngatho na kwĩitũrũra mbere ya Ngai witũ. Ithuothe twĩtĩkĩre kwĩnyihiria Ngai na ithuothe twĩtĩkĩre kumĩrania ngoro na Ngai Nĩmo maũndũ marĩa matũrehaga hakuhĩ na Ngai. Ũguo nagerera mathĩna-inĩ mothe marĩa agereire thĩinĩ wamo ageragĩra nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wake. Nyitanĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma rũcinĩ o mũthenya wa kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 10 nginya thinacara cia rũcinĩ gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Muguti Steve ni ndakuona we. Ni tondu ndirigite kunjariria no nginya ngucogothe. Ona Grisroma ni ndirigite kunjariria. Ona Mucene ndirigite kunjariria. Ona Wanjoya ndirigite kunjariria. Uguo wona waingĩrĩrwo kamenya ni thutha wa hema. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ tondũ wa wendo ũrĩa Ngai witũ tũnyitithanĩtie naguo. Nĩ tondũ wa hinya wa Ngai witũ tũtungataga twĩ ngwatanĩro ĩmwe na twaragia kiugo kĩa Ngai twĩ na mũgambo ũmwe. Twaragia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai twĩ na wendo tondũ tũrĩ arata Ngai. Mũngĩkorwo mũrĩ ũthũ naniĩ na nĩ ngorwo ũthũ na inyuĩ tũtingĩruta wĩra no tondũ twĩ ndũgũ na nĩ tũnyitithanĩtio na wendo wa Mwathani. Na nĩ ũramenya nginya na mwana ũrĩa mwathĩki nĩwe ũhũragwo mũno. Mwana ũrĩa mwathĩki nĩwe ũcũthagwo iboko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Nĩ tũkoretwo tũkĩingĩra ũrutani-inĩ wa kũguũrĩrio na nĩ tũkoretwo tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngwendaga tũingĩre hanini thĩinĩ wa Amosi 5. Bwana asifiwe sana. Amosi 5 rĩ nĩ tũngĩambĩrĩria kamũraini ka mbere tũmĩthome na arua no thiĩ ũnyitĩte kahora kahora tondũ thĩinĩ wa maũndũ marĩa marikĩrĩte gwa Saitani rĩ nĩ makanirie mwaki na ndĩrenda kũwakia na nyongerere Petro harĩa ngũhota na munyonagio gũkũ ngĩthiũrũrũka. Amen. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai rĩ gĩkĩ rĩ nĩ kiugi ta mwene kĩo. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai rĩ nĩ kĩega na tũtingĩhota gũkĩhakĩrĩra. Catherine Priscilla nĩ sugar coated. Nĩguo njĩraga Catherine Priscilla tandirikania hatirĩ bata wa kũhakĩrĩra sukari kiugo-inĩ gĩkĩ atĩ nĩgetha ũgucĩrĩrie andũ. Reke ndawa ĩnyuo o ũrĩa ĩtariĩ nĩgetha ũkĩhone narua. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome thĩinĩ wa Amosi 5 nĩ tũgũkinya kamũraini karĩa ndĩrenda nĩgetha ũnyite. Ta iguai ũhoro ũyũ wa mũcakaĩko ngũmũinĩra. Ũcio nĩ Amosi. Inyuĩ mbarĩ ya Isiraeli, mũirĩtu ũyũ gathirange ti Isiraeli nĩ agwĩte. Mũirĩtu ũyũ gathirange ti Isiraeli nĩ agwĩte. Nĩoimĩte njĩra-inĩ cia Ngai. Nĩoimĩte wega-inĩ wa Ngai. Nĩehithĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Ndangĩcoka gũkĩra
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga kerĩ. No, twathoma ka mbere. Ta iguai ũhoro ũyũ wa mũcakaĩko ngũmũinĩra inyuĩ mbarĩ ya Isiraeli. Ĩyo nĩyo raini ya mbere. Kamũra-inĩ ga kerĩ tathikĩrĩria. Mũirĩtu ũyũ gathirange ti Isiraeli nĩagwĩte. Ndangĩcoka gũkĩra. Akomete thĩ o gĩthaka kĩao mũte akaga wa kũmũkĩria. Nĩtũkũhota kwarahũra ũirĩtu na ũirĩtu rũgamagĩrĩra ũthingu ũrĩa warĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai tene. Nĩatetwo gĩthaka. Nĩtũraragia na Priscilla iraranjĩra ona kũndũ ta mabũrũri ma nanja kanitha nĩciatiganĩirio igĩtuĩka sociohoro. Mũirĩtu ũcio nĩathinĩkanirio tondũ Jezebel wĩra wake arenda atigĩrĩre nĩaiganĩra kũrĩa itĩ-inĩ iria cia mbere thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mũirĩtu ũyũ nĩateirwo na nĩatiganĩirio. Nĩateirwo na nĩarekereirio arĩ na ithe witũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩrekererie na kĩagĩirwo kĩene ta kanitha. Gũtirĩ kĩndũ kĩagĩirwo kĩene ta kiugo kĩa Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩagĩirwo kĩene ta ũhonokio. Ona gwĩ kahinda kararĩ ho ndũngĩroigire wĩ pastor. Tondũ wahĩtũka ũguo ndũnyũ ũkuonekana ta arĩa atumia nĩ athire kũrora arĩa mendagia makorobia. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ũtangĩrarũgamire uge wĩ mũhonoku tondũ kuoneka nĩ kũhenania ũrahenania. Bwana asifiwe sana. Atĩ akomete thĩ o gĩthaka kĩao mũte na akaga wa kũmũkĩria. Ngai nĩekwarahũra ngoro cia anake na airĩtu. Ngai nĩekwarahũra ngoro cia athuri na atumia. Na nĩmũkwambĩrĩria kũheo ũhoro na njĩra ya iroto na cioneki nditũ mũno. Na nĩũkũmenya wĩ mũthure na wĩ mwamũre wa gũkĩria kĩrĩa gĩtetwo gĩa Isiraeli. Kĩrĩa gĩtetwo nĩũgũkorwo wĩ hora-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria nĩamu rĩ Mwathani Jehova ekuga ũũ. Itũũra rĩrĩa rĩoimagarire andũ 1000 no andũ 100 magatigara. Andũ 1000 nĩ andũ 100 magatigara. Rĩu nĩ ithabu rĩa Ngai. Na kiugo gĩkĩ nĩngwendaga gũcokeria Priscilla tondũ aranjĩrire tũtinaria mũno no nĩmararirie mũno na kamami gũkũ. Niĩ nĩndĩrorire kanitha icio andũ arĩa makoragwo kuo nĩ andũ akũrũ nĩciatiganĩirio. Nĩgwakoragwo kũihũrĩte no andũ 900 nĩmathire. Andũ 900 nĩmathire. Andũ 100 10% ya andũ arĩa monganaga nĩo matigarĩte. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa rĩoimagarire andũ 100 rĩtigare o andũ 10. Rĩrĩa rĩoimagarire andũ 100 rĩtigare o andũ 10. Arĩa magatigara a mbarĩ ya Isiraeli ni andũ anyinyi mũno. Hallelujah. Ni andũ anyinyi mũno. Tareke tũigue kamũra-inĩ ga 4 tondũ rĩ Jehova ekwĩra mbarĩ ya Isiraeli ũũ. Tathikĩrĩriai. Nongoriai arĩ niĩ
tigai kurongoria ngai ici cia science, tigai kurongoria ngai ici cia thiomi fake ati nigetha uhingicwo meciria, tigai kurongoria ngai ici cia kuhoera mbango. Na nikio tu maona ni kuri andu maciaraga ciana ciao magacikira karurigi haha na angi magekirwo kamugathi. Ni kuri angi nao mamohaga njohero kwanja sana ciana cia tuiritu. Ngai witu ni atuteithie na tucheini tu ni tucokete. Urakora riu nginya mundu ndoi meaning yako no ni akohire kuguru haha uguo ri. Ni ngukwira na ndukambe kura kanitha itakwirite kabothie uwi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha ati nongoriai ari nie na ni mugutura muoyo. Twarongoria Ngai uria we na twarongoria Ngai wa Isiraeli, Ngai utari uhinga, Ngai utari rumena, Ngai utari kihuthio, Ngai utari ruthuro, ni tugutura muoyo. Na tigo uguo ona ugima wa mwiri ni tugukorwo naguo. Woje ni uguthenga thiini witu. Bwana asifiwe sana. Tuingi au mekiraga ati sinaitwa hirizi. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni ari tha nyingi, nongoriai ari nie na ni mugutura muoyo. Ngai ti wa gwitirio raini ya J kana Q kana P. Ucio ti Ngai. Ni Ngai ehithite thiini wa roho-ini wa Jezebel na andu matirataukwo. Mandiko moigaga thiini wa Akorinitho wa mbere 13 agikorwo rirahitia. Ona ingituika ni thio magathiomi cia andu ona cia araika na ngorwo itari na wendani ri ndarieta kindu kia ruthuku kiria kihurithanagio gikagamba karagaca. Mwathani arogocwo. Na nitwana hutie tukoiga ni tugwiciria na nitwiciritie uhoro wa thiomi cia andu na thiomi cia araika. Thiomi cia araika ni ciohoraga na ni ihonanagia, no thiomi cia andu ni copy pasting. Oguo haria rigwikaga riri inegene ritari tathani iria ihurithanagio ikagamba karagaca. Bwana asifiwe sana. No ndu cia andu matiendaga kwirwo tondu nio moyaga laini kwao kanitha. Gutiri laini cioyagwo ario na rithe witu. Laini kuoya njega na deliverance njega ni kiugo kia Ngai gigukure na gikurutio kombo-ini. Na Ngai witu atuteithie muno. Nigwiciragia uhoro wa nyamu ici iretwo hilizi, amulet. Wicirie ni muhianano uriku ucio. Na ni ukoraga ni ndire wareti andu a Ngai. Stephen Muguti bishop wa ni ndare wareti. No Ngai ni mwega. Ni hetwo diary haha ni wathofio. Na ni athondekaga diary wega. Ino ni wareti. Ukoraga tuhirizi tutu na tuamulets tutu twikiragwo moko. Ni kuri athuri mathiaga tugathondekwo. Tugaikio waletini ati ndikanage mbeca na ndangikaruta. Ona gikunengera mbeca ri aruta woguo akamba gukarora kona kari ho riu akaruta kunengere kiria ekwenda gukunengera. Bwana asifiwe sana. Maundu mangi andu marakuithio tari mo Ngai no timo. Tarimu ngirora uria tukoragwo twikiriire doctrines cia makanitha tiguo twikiriire mathani 10 ma Ngai na tiguo twikiriire kiugo kia Ngai. No ni twikagirira mawatho kanitha witu wikaga. Kanitha witu nduriaga nyeni witu
kanitha witũ ũthĩnjagwo Friday na ũthĩnjaga ndegwa na athuri a kanitha othe magakuaga thakame magathi gũita nyũmba ciao gũcigitĩrithia. Nĩguo ũguo ndoiga nĩguo gwĩkagwo. Bwana asifiwe sana. Gwitũ gũthĩnjagwo Friday ng'ombe. Nĩ kũrĩ kũngĩ nao makona maruga manene magekĩrĩra iruga gũkĩra Ngai. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩkĩo Jehova Ngai araria kũgerera kanua-inĩ ka Amosi atĩ nongoriai arĩ niĩ nĩgetha mũtũũre muoyo. Kwaya gũkorwo tuonjire mĩĩrĩ ĩno nĩ tondũ wa gũtũũra tũrongoragia ngai cia mĩhianano. Tũtoĩ. Nũĩ nĩ twekorire nĩ tuimĩrĩra harĩ arĩa marĩ na ũhingata wa ici. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nongoriai arĩ niĩ na nĩ mũgũtũũra muoyo. Ta thikĩrĩria ũigue Betheli nĩ kĩĩ? Betheli gĩtaragwo arĩ kĩgongona. Betheli ĩtaragwo arĩ kĩgongona. Giligali nĩ nyũmba ya ihoero. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 5. No rĩrĩ tigai kũrongoria Betheli kana mũtonye Giligali ona kana mũkĩre na Birisiba. Birisiba ũmenye nĩ gĩthima gĩtuthũkaga. Bwana asifiwe sana. Mũrongorie Birisiba. Amu Giligali matirĩ hingo matagatahwo. Mathamio nakuo Betheli gũtuĩke gwa tũhũ. Betheli ici tuĩke cia tũhũ, nyũmba ici twakĩte cia Betheli. Makanitha maya twakĩte matuĩke ma tũhũ mathengio biũ. Nakuo Giligali gũthamio gũthirwo biũ. No gĩkĩ kiugo twakĩhoka gĩkĩ gĩtiĩthamĩka ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ngũcokerere hau kamũra-inĩ ga 5. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No rĩrĩ tigagai kũrongoria Betheli. Andũ aingĩ marongoragia uge wa makanitha no ti uge wa Ngai. Andũ aingĩ marongoragia doctrines cia kanitha no ti kiugo kĩa Ngai. Tarĩu ngĩciria ĩmwe rĩmwe twĩraga kwa example kana for kuria mũndũ igaga atĩa? For example. Aya mwena wĩra wa gũthomithia bishop wanyu maũndũ. Mũndũ ũrĩa wahĩtia kanitha gwatuĩka nĩ arũgamio. Kanitha iria irũgamanagia na iria ihinganaga no acio nĩ thũ cia Paũlũ. Ũngĩgatuĩria kanitha ciothe ihinganaga mĩhingo rĩ ũkamenya aya nĩ thũ cia mũrata ũrĩa wa bishop gwĩtwo Paũlũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. To nĩ arĩtie ũhoro wa mĩhingo mũno. Na for example nĩ thengiũ Benedicta Ndegwa. Good. Haha ndĩna arimũ. Ona njethero wakwa koma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩciria ũhoro wa mĩhingo ĩrĩa ĩkoragwo makanitha-inĩ no tuirie kĩrĩa mũndũ ũcio arahingĩrwo. Mũhingani thĩinĩ wa Mathayo. Bwana asifiwe. Aya thĩinĩ wa Mathayo 23. Mũhingani ũcio ũrakũrũgamia atĩ anga nĩ ũrekire, anga nĩ ũraitire cumbĩ wa kanitha, anga nĩ ũrainire mbũri ene kũgũrũ. Mũhingani wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũu Jezebel atũraga. Ũthome thĩinĩ wa 23 Mathayo 23 kamũra-inĩ gake ga 24. Inyuĩ atongoria atumumu
O inyuĩ mũkeraga rũmuru na mũkameria ngamĩra, kaĩ mũrĩ na haro ĩ? O inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, kaĩ mũrĩ na haro ĩ? Nĩ gũkorwo mũtheragia gĩkombe na thani na ya igũrũ, no thĩinĩ rĩ ciyũre ũtunyani na ũhahani. Cihũire ũtunyani na ũhahani. Kiugo gĩkĩ ũhahani kĩngenagia mũno. We Mũfarisai ũyũ mũtumumu, amba ũtherie gĩkombe na thani na thĩinĩ, nĩgetha ona igũrũ nakuo gũtuĩke gũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩu nĩ andũ aigana manaingatwo makanitha atĩ nĩ maciarĩra kanitha-inĩ na nĩ ayuthi. Mũkũingati mũkũrũgamia wa kanitha rĩ, ndinakiuga mũgĩciarĩre ku andũ a Ngai, ithuĩ tũrĩ ũrutani-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mũkũingati kanitha rĩ, tarora gwake. Tarora ngwatanĩro yake na mũka na ciana ciake. No menye atĩrĩrĩ, nĩwe ũhatĩkaga mũrũ wa ithe mũgũnda. Na maandĩko nĩ moigĩte hau matithomaga. Maandĩko nĩ maregete andũ arĩa mahatĩkaga mũbutĩti. Na makarumwo mũno. Matthew 23, Baba Teddy. Matthew 23, mũraini wa 24. Bwana asifiwe sana. Kanitha ũngĩgĩrwo ta hĩndĩ ĩyo hingĩtwo rĩ, hihi no ũthiĩ ũkone, no wone Mwathani, kana gũkamba kwĩrwo arĩa mahingĩtwo mwena ũyũ, mũrahingĩtwo nĩkĩ? Tamba ũtige kũrora arĩa marahingwo, tamba ũrore ahingani, arũgamania. Niĩ hũraga arĩa marũgamana, gĩcio mararũgamia ndirũgaga nao. Totoko nĩ matagĩthomithĩtio wega kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũkũingati nĩwe mũtongoria wa Thuatira na Perigamo, na nĩ mũratawe wa Jezebel. Na maũndũ marĩa marekuo kuo marikĩru ma Saitani nĩ maritũ mũno. Nĩkĩo maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa Mathayo 23 mũraini wa 24, inyuĩ atongoria atumumu ĩ, o inyuĩ mũkeraga rũmuru na mũkameria ngamĩra, kaĩ mũrĩ na haro ĩ? Andĩki marũa na Afarisai hinga ici, nĩ gũkorwo mũtheragia gĩkombe na thani na igũrũ, no thĩinĩ rĩ ciyũire ũtunyani na ũhahani. We Mũfarisai ũyũ mũtumumu, amba ũtherie gĩkombe na thani na thĩinĩ, nĩgetha ona igũrũ nakuo gũtuĩke gũtheru. Tareke tũthome kamũraini ga 27. Kaĩ mũrĩ na haro ĩ, inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, nĩ gũkorwo mũhanaine na mbĩrĩra. Hau nĩho ngwendaga tũkinyio naho. Mbĩrĩra, kĩndũ gĩkuũ. Tondũ na ciĩko iria irekwo kũu rĩ, Thuatira kwa Jezebel na Perigamo rĩ, nĩ iranunga gũkĩra mũndũ mũkuũ kana kĩndũ gĩkuũ. Ciĩna gĩko gũkĩra mbĩrĩra. Nĩ gũkorwo mũhanaine na mbĩrĩra cierũhĩtio na mũnyũ, iria cionagwo irĩ thaka na igũrũ, no thĩinĩ ciyũrĩte mahĩndĩ ma andũ akuũ na gĩko kĩa mĩthemba yothe. Gĩko kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mbĩrĩra nĩ gĩko kĩũru. Ũguo nĩguo kanitha itarĩ na nĩguo ihana. Tondũ Afarisai na andĩki marũa hinga ici irerwo nĩcio ciĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ ici cia Perigamo na Thuatira, na nĩo Jezebeli, na nĩo mekaga maũndũ marĩa marikĩire mũno ma Saitani. Amen. Na nĩo mageragia kũgarũra uge wa Ngai, maragia harĩa uge wa Ngai ũkũmabĩba. Bwana asifiwe sana. Mbĩrĩra cierũhĩtio na mũnyũ.
mbirira cieruhitio na munyu. Kindu giki gi thiini wa Thuatira thiini wa Perigamo ni giakuire ni kugeria kirageria kugemererio. Ni tandu aria maregaga kuritaya wabici. Ukonaga mundu ni aracunga wabici na ni hindi ingira rucini thaa 2 ona ageria gucainica kithingi cainika ni urainainira ni mukuru muno ni muthiru no araregeraho. Ngai witu ni atuteithie. Ni kindu gikuo kirageria kuhakwo maguta na gitingihakika. Ciiko iria irekwo kuo ni ciiko njuru na ireka maundu maria marikiru ma Saitani. Kai muri na haroi inyu atongoria tumumu o inyu mukeraga rumuru na mukameria ngamira. Kai muri na haroi inyu andiki marwa na Farisai hinga ici ni gukorwo mutheragia gikombe na thani na iguru no thiini ri cio irio tunyani no hahanyi. We Mufarisai uyu mutumumu abotherie gikombe na thani na thiini nigetho na iguru nakuo gituike githeru. Mwathani arogocwo ni tandu aria monaga kihuti kiria ki ritho riaku no matirona kihuti, matirona boliti yenye iko kwa jicho lao. Hawatazami boliti zenye ziko kwa macho yao. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku ari na rithe witu. Twi thiini wa Amosi iyo yuma mugendi no riri tigai kurongoria Betheli kana mutonye Girigari ona kana mukire na Birisiba amu a Girigari matiri hingo matagatahwo mathamio na kuo Betheli gutuike gwatuhu. Tareke tuthome Kabrindi ga 6. Kirongoriei Jehova na ni mugutura muoyo ndakaye guturikira mbari ya Jusufu ta mwaki. Jehova aturikire uguo mbari ya Jusufu ta mwaki atuike wa kurambia mwaki. Tareke tuthome tutige kwaria tutambite guthoma. Umarambie na kuu Betheli kwage ungihota kuhoria. Ati ona Betheli na kugu gicinwo mwaki ucio waramba kuu Betheli kwage mundu ungiuhoria. Hallelujah. Tathikiriria uigue kamuraini ka mugwanja na tunyitanire hamwe. Tuthome riu haha kahora. Inyue o inyue mugaruranagia mucirire wa kihoto to ukarura ta muguta. Uthingu mugakiurangiriria na thiri. Uthingu ukarangiririo na thi. Kuria Thuatira nirona ta kuri uthingu. Kuria Perigamo nirona ta kuri uthingu. Kuria kwa Jezebelo rigithio uthingu ndurangiririo na thi. Bwana asifiwe sana. Uthingu karangiririo na thi. Waganu ugatugirio. Development cia kanitha igatugirio. Bwana asifiwe sana. Development ici ciothe igatugirio gukira uthingu uria wi thiini wa kanitha. Uthingu karangiririo na thi. Jezebel agatigira ni arangiririo uthingu na thi. Siringi igekirirwo muno, mihothi igekirirwo muno, development igekirirwo muno tondu uthingu ni urangiririo na thi. Mwathani arogocwo. Uthingu ni utige kurangiririo na thi thiini waku. Ona warangiririo kuria Betheli, ona warangiririo kuria Girigari,
Leke uthigu tige kurangiririo thiini waku. Rugama ta njamba ya mothe irutĩire gũtungata Ngai. Tathikĩrĩria ugue kamũraini ga kanana. Kĩrongoriei ũcio mũmbi wa njata iria ciĩtagwo Kĩrĩmĩra na Karaũ. Icio nĩ njata igĩrĩ iria nene mũno. Ũrĩa ũgarũranagia nduma ĩrĩa ndumanu ĩgatuĩka rũcinĩ. Ningĩ agatũma mũthenya ũtuĩke ũtukũ. Ũrĩa ni wĩtaga maĩ ma iria rĩrĩa inene akamaitũrũrĩra thĩ. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩake. Ugai amen. Na nĩtũgũthoma hau kamũraini ga 9. Owe ũrĩa ũtũmaga wanangi ũbanĩrie andũ arĩa njamba ta rũheni. O ũrĩa ũtũmaga, Bwana asifiwe sana, wanangi ũhobanĩrie andũ arĩa njamba ta rũheni. Kwanangĩka gũgagĩkorerera gĩtũũro kĩrĩa kĩirige. Nĩtwatwarana andũ a Ngai, ndiũĩ kana nĩtũrateng'era kana nĩtũrathiĩ wega, no nĩtũranyita. Aya magarũranagia mũcirĩre wa kĩhoto. Nĩ ũrĩ wamenya nginya ona mũthĩni no ahatagĩrĩrio thĩinĩ wa kanitha-inĩ. Nĩ ũrĩ wamenya ona mũtumia wa ndigwa na single mother no mahatagĩrĩrio makanitha-inĩ. Kwanja single mother makona thĩna tondũ mataragwo kategori-inĩ ya ekũĩrwo. Ũrona ũkĩhoya mũthuri wene karamu. Bwana asifiwe sana. Kana korwo he iruta mũkũrutaga ũthiũ nengere mũthuri wene mbeca mwĩre na wĩ single mother mũtumia akuone. We urakuo ta mwĩkũĩrwo kanitha-inĩ ũcio. Tondũ thingu wa Ngai nĩ ũrangĩrĩirio. Ona matirakuona wĩ ndungata ya Ngai, wĩ mũtumia kana wĩ mũndũrũme. Marona mwĩkũĩrwo woka kũiya athuri kanitha. Matireciria ũthire kũmathia Ngai. Bwana asifiwe sana. Matireciria uthire kwambararia muthamaki wa thamaki. Marona muici wa thuri. Kwa njoro hitio cenjie nguo cia magarũra meira iria wekĩrĩte sande ticio gekĩra sande na ticio gekĩra sande ĩyo ĩngĩ. Na nĩ mwaragia na mũthuri ũrĩa mũtongu kanitha ũcio nĩ wamũhoete bairo. We nĩ haku. No ndigũkwĩra ũrĩa kwĩragwo, nĩ haku mwande, niĩ ndigũkwĩra ũguo. No nĩ wega ũkĩigue. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ mũtugi. No Ngai ũyũ nĩwe ũgarũranagia nduma ĩrĩa ndumanu akamĩtua theri. Ngai ũyũ nĩwe ũgarũranagia. Ngai ũyũ nĩwe ũtũmaga wanangi, kiugo kĩa Ngai nĩguo kĩroiga, wanangi ũhobanĩrie andũ arĩa njamba ta rũheni. Nĩtuonete andũ a njamba bũrũri-inĩ ũyũ mahobanĩirio ta rũheni. Ũtũrĩka wao wa kanua ũgathira, ũtũrĩka wao wa mwĩrĩ ũgathira tondũ nĩ mahobanĩirio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Makahihinywo. Tondũ rũrĩa rwa Reverend Lecho mũhihinyi. Ũkarigwo mũndũ ũyũ no ũyũ ũratũrĩkaga njukua-inĩ cia ũteti. Mũndũ ũyũ no ũyũ ũratũrĩkaga kĩgongona-inĩ. Mũndũ ũyũ no ũyũ ũratũrĩkaga atĩ tondũ ararĩ chairman wa mũnanda. Mũndũ ũyũ no ũyũ ũratũrĩkaga atuo chairman wa nyumba 10. Bwana asifiwe sana. Tondũ o ũyũ ũtũmaga wanangi ũhobanĩrie andũ arĩa njamba ta rũheni, ũcio nĩwe Ngai. Kwanangĩka gũgagĩkorerera gĩtũũro kĩrĩa kĩirige. Gĩtũũro kĩrĩa kĩirige nĩ kuga andũ aya njamba maikaraga nyũmba iria matũũra-inĩ marĩa mairigĩtwo, gated community. Nĩtũthomete ũhoro wacio mũno thĩinĩ wa Old Testament atĩ matũũra marĩa mairige. Hallelujah. Ũkona nĩ ambia gũka kũrengerwo thitima, nĩ ambĩrĩria gũconorithio. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũcoke na thutha hanini.
thĩinĩ wa kamũraini ga kanana kĩrongoriei ũcio mũmbi wa njata iria ciĩtagwo Kĩrĩmĩra na Karaũ, ũrĩa ũgarũranagia nduma ĩrĩa ndumanu ĩgatuĩka rũcinĩ, ningĩ ĩgatũma mũthenya ũtuĩke ũtukũ, o ũrĩa wĩna o ũrĩa ni wĩtaga maĩ ma iria rĩrĩa inene akamaitũrũra thĩ. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩake. Ũyũ ona mwageria kũrangĩrĩria ũthingu wake kũrĩa Thuatira na Perigamo na kũrĩa kwa Jezebeli, na mwageria kũruta magongona marĩa mariku mũno ma Saitani thĩinĩ wa makanitha-inĩ maya, nĩwe ũgarũranagia mahinda na mathaa. Ũyũ Ngai nĩwe ũgarũranagia mĩkĩre ya maũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩwe ũgarũranagia nduma na ũtheri, na atĩ no atahie maĩ ũguo na rũhĩ rwake arũige harĩa ekwenda, tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha. Gĩtũũro kĩa andũ aya kĩrĩa kĩirige megũconorithĩrio nyũmba icio ciao thĩinĩ, o kũu makiuga niĩ njikaraga Membre na nĩ gated community. Kũu no kuo gũka kũhihinyĩrwo rĩ, nĩ gũtũrĩkĩra Jehova Ngai, nĩ gwĩka maũndũ ma ndaimono thĩinĩ wa Thuatira na Perigamo ũtongoretio nĩ Jezebeli. Bwana asifiwe sana. O kũu he mũtumia ũmwe wahũrire thimũ kuma USA akĩnjĩra we nĩ mũtongu mũno na nĩ ahostaga andũ a Kenya aingĩ mũno. Bishop niĩ ndĩ mũrathime, USA nyũmba nĩ ndĩ nyũmba nyingĩ mũno, na ndĩ na indo, ũcio nĩguo warĩ ũira, na indo iria ndĩ nacio nĩ nyingĩ mũno. Agacoka hakĩrĩkĩrĩria na ndĩ na mĩaka 38 na ndirĩ mũthuri, niĩ ndirĩ mũthuri, ũgakunya mahiga na ũgakira. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ arĩa moka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kuma bũrũri witũ wa Kenya, nĩ ndĩ manyitaga ũgeni ona hunjia. No nyende wĩcirie ũhoro ũcio, ngĩrigwo rĩu ngwĩciria harĩa hakwaga mũthuri kana ngwĩciria harĩa ha indo, we ũngĩciria hakorwo nĩwe. Ngĩmwĩra mwarĩ wa ithe witũ, indo itiratonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nyũmba icio nĩ ũgũcitiga, ngari icio nĩ ũgũcitiga, dola icio wĩ nacio nĩ ũgũcitiga, ona euros icio mwĩ nacio nĩ mũgũcitiga. Ngĩmwĩra niĩ na niĩ gũkũ Kenya nĩ ndĩ indo nyingĩ mũno, tondũ nĩ ndĩ kiugo kĩa Ngai, na ndĩ mũtongu mũno, tondũ baba nĩwe mwene thĩ. My dad nĩwe mwene thĩ, tiga rĩu yohetwo kaportion kanini bũrũri wa USA. Baba witũ nĩwe mwene thĩ, nĩwona iria rĩrĩa inene nĩ rĩa dadi, nĩguo ndamwĩrire. Nĩwona kũrĩa kumaga mwaki irĩma-inĩ volcano, kũu no kwa baba, nĩ kwa my father. Bwana asifiwe sana. Nĩwona kũrĩa kwĩ heho ĩrĩa nyitanu, kũu no kwa baba, na nĩ niĩ mũkũrũ, ngĩmwana nĩ niĩ mũkũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩnjũra rĩu tũgĩtiga macio ndĩrona tũngĩũka na gũkũ, ona ndoka ndikũgerera moko-inĩ maku. Bwana asifiwe sana, tondũ nĩ ndagũtaũkwo, na ndikwenda ũkoigaga nĩwe waringirie Theophilus mũkuru. Ĩno ĩ moko-inĩ ma Ngai, githĩ tiguo tũrathomire maandĩko? Ĩgwatĩirwo ũguo nĩ mwene ũhoti, nĩ kĩgongona kĩgwatĩirwo ũguo nĩ mwene hinya. Na ngĩgĩtũmwo kũrĩ andũ arĩa ngũthiĩ kũũria we nĩwe ũ. Ngĩmwĩra andũ acio arandũma kũrĩ o, no ndĩmaheire wĩra wa kũhata, ndingĩthiĩ kũmoria we nĩwe ũ.
ona matingiona wira wao cimeni gwakwa githi ti wega tukiihuragia andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Indo iria twĩtĩaga nacio nĩ cia gũthira na mwene cio nĩ Ngai. Ngai witũ arotũteithia neke maũndũ manene igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ũhoro wa njamba ici ikuhurio guo ta rũheni, nĩ ikuhurio ta rũheni. Bwana asifiwe sana. Icoke ciambĩrĩrie kũhihinywo na igũkorererwo matũra mao macio mairige. Naya nĩo marehokerwo Thuatira, na nĩo marehokerwo Perigamo, na nĩo marehokerwo wĩra nĩ Jezebel. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Njata ici nĩ iria nene mũno. Njata ici nĩ iria nene mũno na iria irĩ igweta. Na nĩcio ciĩkĩraga ũtheri matu-inĩ. Na mwene ici nĩ ahotaga gũcigarũrania gũkagĩa nduma ona ciĩna ũtheri mũnene ũtarahutĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome Kamũra-inĩ ga 10 nĩgetha tukinye handũ he haha. Oni guthura mathuraga uthikiririe muno kuria Thuatira, kuria kundu gugwitwo Perigamo, kuria kwa Jezebel. Bwana asifiwe sana. Uthikiririe haha muno Oni guthura mathuraga uria ukananagia maundu thome-ini, uria waragia uhoro mwerekereru ri magakimunyira. Uria waragia uhoro mwerekereru kuria Thuatira na Perigamo, kuria kwa Jezebeli ni kumunyira mamunyiraga. Ndiwe kana wataũkwo uhoro wa gucokia uhoro haria thome-ini kihingo-ini. Uria urutaga magongona maria magĩrĩire mothe njĩri thome-ini kana kihingo-ini ni kumunyira mamunyiraga, tondu ni ahotomagia magongona mao, tondu ni ahotomagia uhinya wao, ni ahotomagia mĩkĩre yao ya maundu, no ruti wa magongona ndwĩhokagĩrwo andũ othe nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Oni guthura mathuraga uria ukananagia, ni waigua kana yaku hihi roiga atia? Oni guthura mathuraga uria ukananagia maundu thome-ini, uria waragia uhoro mwerekereru ri magakimunyira. Mundu ungiaria kiugo kia Ngai kina manaroho gyo thingu no theru, ambie kurathira uhoro wa Ngai kuma haria thome-ini nginya kuria kigongona-ini thiini, andu aya ni kumunyira mamunyiraga. Na nikio manyirire Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ mũno, tondu bara yambĩrĩirie kĩhingo-inĩ. Bara yambĩrĩirie kĩhingo-inĩ. Na niĩ ndimenyaga mũrũ wa Ngai arutire mũcari sako. Akora andu aria mendagia na aria magũraga thiini wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũthĩnjĩri ũkĩambĩrĩria kĩhingo-inĩ, thome-inĩ. Akiuga nyũmba ya awa ni ya ihoero, no inyuĩ mũmĩtuĩte ngurunga ya tunyani. Inyuĩ mũmĩtuĩte ngurunga ya tunyani. Kuria kwa Perigamo ndũngĩendwo, kuria gwa Thuatira ndũngĩendwo, ona kuria gũtongoragio nĩ roho wa Jezebel ndũngĩendwo, tondu wa kwaria uhoro ũrĩa wĩ wa ma. Nĩ ũkũingatwo. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku no nginya kĩrĩrũgamio na kĩingatwo. Na wetherwo mahĩtia, gũtuĩke nĩ warũgamio mĩeri 3.
anga nĩ ũrarorire turecara na ritho rĩũru alafu kwĩna mbeca ũtahingĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũgecirie wĩ itũũra ũngĩendwo ũkĩaria ma. Ndũgecirie wĩ mũndũ ũngĩtĩĩo mũno ũkĩaria ma. Ndũgecirie wĩ mũndũ ũngĩambarario mũno ũkĩaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ gũthũra mathũraga ũrĩa ũkananagia maũndũ thome-inĩ, ũrĩa waragia ũhoro mwerekereru rĩ magakĩmũnyira. Ũiguaga andũ maiguo manogetie. Ta rĩu rĩcio tũnogagia andũ aigana mathiaga gwa Theophilus mĩhorie ai nĩ gĩthirĩ warecho kana nĩ recho wa gĩthirĩ. Tiga mĩhorie nĩ kũnyirwo. No tũtiriuma thome-inĩ tũtigithĩrie kuga ũrĩa Ngai witũ arenda. Tũtikuma harĩa kĩhingo-inĩ tũtigithĩrie kuga ũrĩa Ngai witũ arera andũ. Nĩ ihinda rĩa andũ kwĩrega, nĩ ihinda rĩa andũ kwĩrira. Niĩ na Wanyiro na Waira Ngoro nĩ niĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre ũrĩanĩrie na mahũri. Waira Ngoro nĩ niĩ ũrĩanĩrie na mahũri na ũrĩanĩrie na maini. Ngoro nĩ gũtiga kũira tondũ thome-inĩ ndiriuma. Bwana asifiwe sana. Thome-inĩ ndikuma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo thikĩrĩrie haha. Waira Ngoro nĩ niĩ. Waigua nĩ ũrairio ngoro nĩ niĩ. Ũthiĩ ũgũre tũmaini na tũmahũri ũrĩanĩrie. Ũkũnogoka wega mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 11 nĩgetha ndĩkie nyume hau. Tondũ wa ũguo kuona atĩ nĩ mũrangagĩrĩria mũndũ mũhũthũ. Mũndũ mũhũthũ nĩ arangagĩrĩrio. Nĩkĩo tũthomire harĩa thĩinĩ wa Mathayo 23 mũraini wa 24 atĩ inyuĩ mũmeragia rũmuru, mũmeragia ngamĩra, mũgathũra rũmuru. Mehia marĩa manene menda-inĩ cianyu, no tũmehia tũrĩa mũrathũra nĩ tũmehia tũnini. Tathikĩrĩria ũigui. Kuona tondũ wa ũguo kuona atĩ nĩ mũrangagĩrĩria mũndũ mũhũthũ na mũkamwĩtagia ngano ya maruta-rĩ, nyũmba icio mwĩyakĩire na mahiga macũhie, mũtikĩrĩ hĩndĩ mũgacitũũra, na mĩgũnda ĩyo mĩega mũhandĩte mĩthabibũ, mũtirĩ hingo mũkanyua ndibei yayo. Ugai ameni. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 12 tũigue ũhoro wa mehia. Nĩ amu nĩ njũĩ mehia manyu ũrĩa maingĩhĩte na mahĩtia manyu ũrĩa manenehete, o inyuĩ mũthĩnagia ũrĩa mũthingu na mũgetĩkagĩria mũndũ arute indo cia gwĩkũra. Nao arĩa agima ciira thome-inĩ makamaheta-hetaga matigatuĩrwo wega. Bwana asifiwe sana. Makamaheta-hetaga. We tamba ũtige nĩ wamenya ũyũ nũ we. No ũheta-hetwo mwana waku age kũbatithio, gĩtonga kĩrokire ira itũũra kĩbatithĩrio mwana ahe tũmaĩ tũnini, rĩu korwo nĩ kũrindwo rũĩ ndikĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkaheta-hetwo ũgathengathengio tondũ wĩ mũndũ mũkĩa, tondũ wĩ mũndũ mũthingu. Waheta-hetwo ũkerwo ũndũ ũcio reke mũndũ ũyũ ahĩtũke. Githĩ nduonagwo na itũũra-inĩ nĩ kũrĩ ciana cia mũthĩni ihĩtũkaga
ukaigua mwana ucio ahitukite wega muno arari na marks njega muno na kuria tu thukuru gitonga kimwana wa gitonga ko ne agwite na tonamenya muthini uria ndehota gutwara mwana agathie gutegera kure tondu niba yakwa ni muthini muno ri ndoka ndimuheta hete tondu ni njui ndehota kuingiria mwana thukuru ino ndari kindu ona rugio kuu gutiri. Bwana asifiwe sana. Nigetha chance ino yaga ri inywe nyuaga ici sai mujitire mwana wako ni ciana cigana ciana igira thukuru na maritwa ma ciana ciene cia thini tondu mundu ucio ni araheta heta na ni muthuri wa kanitha aria mbere ni wa Perigamo ucio ti wa kanitha ni wa Perigamo ni athuri a Perigamo na atumia a Perigamo. Bwana asifiwe sana. Na murata wao ni Jezebel na maundu maria mekaga maundu maria mariku muno mekaga maundu maria mariku muno ma saitani. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie tondu Ngai witu ndari hindi egucenjia na wandu aria agima kaga kindu gia gwikura na mugambo wa muthini ti kaingi na kaingi uiguagwo ona wi mwega ni ugaruranagio na njira nyingi muno. Ngai witu ni mwega niguo andu aingi mekitwo niguo ciana nyingi cia thini thinikanitio. Ngai witu ni mwega. Tareke tucokere hau kamraini ka 11 na ga 12 tunyitithanie tondu wa uguo kuona ati ni murangagiriria mundu muhuthu na igoti-ini ni arangagiririo fiu we mundu muhuthu arangagiririo fiu na mukamwitagia ngano ya marutari nyumba icio mwiyakiire icio njirigire na mahiga macohie mahiga methagwo fundi magaicohio ta fundi uria wakwa witagwo Mwaura magaicohio makaigwo kabiro. Bwana asifiwe sana. Mutikire hingo mugacitura na migunda iyo miega muhandite mithabibu mutire hingo mukanywa ndibei yayo ya mundu uria muthingu. Bwana asifiwe sana. Muthinagia mundu uria muthingu ona kanitha-ini ni we uthinagio kwa njira okorwo ni urotaga kiroto ukwambiriria gutumwo thu ni mutumia wa pastor ucio urohitie kwa njira winithie rwimbo gukira muiritu wa bishop we ukiauna rwimbo rwega guku Theophilus gukira muiritu wakwa we ni ukurugamio kanitha utafukuswa niki we uroka gutunya andu ite ume na kuguo ima uke hakwambiria kule gogonia. Bwana asifiwe sana. Oinyu muthinagia uria muthingu na mugetikagiria mundu arute indo cia gwikura nao aria agi masira thome-ini mukamaheta-hetaga matigatuirwo wega. Masirira haria thome-ini mukamaheta-hetaga nigetha matigatuirwo cira wega. Tagikirira muro wa ithe witu tondu riu gugika atia. Tathoma verse 13. Tondu ucio mundu uria mufaciriri no gwikirira ki hingo ta iyo amu ni hingo njuru. Amen. No gwikirira ki amu ni hingo njuru. Ngai witu ni arina andu a Ngai turi o hamwe kana ni tukomire. Tareke twambe tuheo rwimbo tucoke tuthie na mbere na hau hangi kuria ta tuheo rwimbo.
mundu wira yarokaga orochine yeraga Ngai wega mumenyo mwene wakire yehorirwo thimugirwo nenda afuto wira nenda rerira muno ona ngiyuro neruo nakieha keinge goro nerira ogokua yerireria thino thire umuthio yo nieriraga Ishioria ona tatanjiguaga gerira ogokua umuthi uyu ni muhonie gatwika muira wa Jesu nyumba. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Ihuraga na thutha ngarigwo niki kiandiragia ni rwimbo rwega ruinitwo ni Reverend Lecho wa Ngari na reke nguire ni rwimbo rwina uira munene tondu guo roiga niguo Ngai witũ nĩ mwega. Kwĩ hĩndĩ ndwari yehire na hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ aramũguũrĩria harĩa ndwari ĩyo yoima na nĩ ame against ũndũ ũyũ no akĩnjĩra rĩu onaniĩ njohora mũthuri wakwa ndethire ngĩmwĩra kamami nĩ kwenda wendete gũthiĩ ũrathiĩ kũ ai ke ngwĩre nĩ kũigua makaiguaga nĩ mageretie kũninana. Bwana asifiwe sana. Na kuri matunganire makĩmũhe mwaka atungatĩri rĩkorwo haha ngĩnginya kũgũrũ makĩmũhe mwaka gĩmwe tu nĩ twana twakwa twakĩrwo tiga kũmaka nĩ ngũkwĩra ũrĩa hokaga bara ingĩ nĩ ibataraga ũrũme. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ruo na mbugĩrĩrio ciathire matũ-inĩ makwa mĩeri mĩaka no nĩ ngocaga Ngai tondũ ndiagire hope. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hinya ũrĩa Ngai witũ atũhete wa gũtungata nĩ wa kũmũtĩithia na kũmũgocithia.
niĩ ndigũkũhitha na mũtigakinyie ndeto ici tondũ nĩguo mwendete gũkinyia riboti. Reverend Rachel nĩekĩraga nguo ũguo ngamũrora agĩũka, ngamũrora agĩthiĩ, ngona nĩekĩra kĩratũ kĩa high heel kĩa white, na kĩngĩ anjĩraga gĩtagwo wenje, anga wenji no kuri. Ngamũrora ngona ta atarĩ we ũrĩa waigaga mbu nĩ ruo rwa mwĩrĩ, no ngera Ngai nĩ thengiũ tondũ wĩ wa ũhotani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa mamwe ndamwĩrire atonete na maitho no tahingĩte. Ũguo nake nĩ abatiĩ nĩ anengere kanyamũ kanini, mũkĩruta first fruit mũmũririkanie, mũkamũririkania rũciũ first fruit yake rĩ anengere bishop direct, sawa sawa. Yakiona no yage kũgera pay bill-inĩ, yakiona no yage kũgera thimũ-inĩ ciakwa, aeke atĩ direct. No igua Ellen Mucene nĩ ndamũtũma mũkinyie riboti ũmirika Gĩtaũ, ndatũma Lois Ndamaiyũ na Gladys Wairimu na Ellen mũkinyie riboti ĩyo, mũmwĩre kĩrĩa first fruit yake arehe direct. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na sadaka arute na arehe direct. Ucio ndamwĩtĩkĩria arehe direct na ndagatũme na thimũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na ndũkanamakio nĩ moritũ o mothe marĩa ũragerera thĩinĩ wamo. Makio nĩ ũrĩa mwĩtainio na Ngai. Ũkamũririkania mũno Joseph, na we nĩ njũĩ nĩ ũhotaga gũtarĩria wega, ũgatarĩria wega ũmwĩre nĩ tũratũmirwo kĩama. First fruit yaku this time round ũnengere mũthee direct. Naigua Mirika Gĩtaũ ona Margaret nĩ akamũteithia, Margaret Njũgũna, Ngai amũrathime, amen. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na mathaa namo rĩ marahana ta marathira. Reke tũrĩkie na kamũra-inĩ ka 14 akarehe mbeca baribari. Ithuĩ nawe ndĩ ũrĩa ngwĩkaga George Kĩarie, ngakwatiga kũgerera hau, gerera haha ũka. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio rongoriai maũndũ marĩa mega, tiga marĩa moru, nĩgetha mũtũre muoyo. Na mweka ũguo Jehova o we Ngai mwene mbũtũ cia ita nĩ agatũrania na inyuĩ o ta ũrĩa mũtũire mugaga. Nona nĩ harĩ ũndũ tũtũire tugaga wa Ngai gũtũrania na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Agatũtikũhingĩra ibuku rĩrĩ haha, ona gũtuĩka twĩna ihinda rĩa gũthoma ibuku rĩa mũndũ gwĩtwo Amos, tuma thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ harĩa tũrakinyĩtie ira nĩ ũhoi, na nĩkĩo gũkaga haha ĩrĩ reference nĩgetha tũthome maũndũ merĩ matatũ. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ kũrĩ na ũtungata ũrathiĩ na mbere Gĩthũrai 44, na nĩ ũtungata wa Ngai, ti wa mũndũ, nĩ wa Ngai. Ũnyitĩrĩrei na mahoya, arĩa mekuoneka nĩ monekane, na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũrĩ na mahoya mũthenya wa Friday kũrĩa Kawangware, na nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgatũngana kuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Mweri 21, Friday ya mweri 21 ũtukũ nĩ tũgakorwo na mahoya kũrĩa Njatha-inĩ. Ngai amũrathime. No tũrathiĩ na mbere na gwĩthagathaga na kwĩbanga kũruta maciaro ma mbere ma mwaka ũyũ, first fruit. Na hau nĩ ngũikara ngĩmũririkanagia biũ
na ngũkũrĩre maitho ta Paulo ũrĩa kũragĩra andũ maitho, wakorwo nĩ ũiganĩtie wĩtĩkio ũkamũkĩra hinya wa kũhona. Rĩu nani ndagũkũrĩra maitho biũ ngĩkũhe ũhoro wa first fruit. Bwana asifiwe sana. Na Ngai amũrathime, na Ngai amwende na amũtũgĩrie, na nĩ mũgũthiĩ haraihu. Tũtigũtũũra harĩa, githĩ ndimwĩrire tũtige kuoha. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa. Wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu na wĩ mwana mũnyinyi, uga thutha wakwa. Ngai mũtũra muoyo, nĩ niĩ ndoka mbere ya kĩgongona gĩaku gĩtheru, nduĩte matua mega na maromu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ndatua matua ma kũhera mawĩhia na mawaganu makwa, ũnjohere na ũthambie there. Naguo thamaki waku nĩ ngũwarĩrĩria ndĩ gũkũ mũhuro wa riũa, nawe ũkanjarĩrĩria twakinya matu-inĩ. Nĩ ngũkumbũra nawe ũkanyumbũra. Nĩ ndatigana na mehia na mawaganu, ndoimbũra na ndoiga Jesũ nĩ Mwathani. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya maroimbũra na moimbũra na metĩkia atĩ Jesũ nĩ Mwathani na nĩ ahonokanagia. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamaneana guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũtiragĩrĩra, Ngai ũrĩa ũcokanagĩrĩria. Ndamaneana guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, amatirĩrĩre, amagitĩre na amamenyerere. Na wega wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao. Thayũ na gĩkeno itũrane hamwe nao. Ndamathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru, ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ndetĩkia nĩwe wamathura na wamamũra mũthenya wa ũmũthĩ, wamahonokia mehokere ũtungata waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na Ngai witũ amũrarie na thayũ, na arĩa kwa warĩ mũthenya Ngai amũmenyerere, na mũrĩkie mũthenya wega, mũrathimwo nĩ Ngai na mũiyũrwo nĩ wega wa Ngai, na mũiyũrwo nĩ ũtugi wa Ngai. Na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩanyu. Mũthereme na mũtikae kuoha irathimo cianyu. Hau ũkinyĩte tiho mũthia, nĩ ũrabatara gũthiĩ harĩa mbere nĩguo tũrĩkanĩire mũthenya wa rũcinĩ, mahinda ma rũcinĩ. Ngai witũ amũrathime na amũtoranĩrie, na ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega kuma guoko-inĩ kwa Ngai kuorĩo. Ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya Saitani, ndamũtigithũkania na iroto ciothe cia ndaimono, ndamũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani. Ndario ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Thayũ na gĩkeno itwarane hamwe na inyuĩ, na Ngai witũ amwĩke maũndũ manene. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Rekei tũririkane na tũnyitanĩrĩre mahoya-inĩ, nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthe na ũtuĩke wa kũrutĩka. Twĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana, na nĩguo ndamwĩrire tũkĩingĩra mwaka-inĩ ũyũ tũtigũteanga mahinda ũtungata-inĩ hĩndĩ ĩngĩ. Tũtigũteanga mathaa, tũtigũteanga ndagĩka, nĩ ihinda rĩa gũtungata Ngai. Ngai witũ amũrathime na amũtoranĩrie. Rekei tũmenye wega Ngai witũ arĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha, na Jesũ Kristo arĩ hakuhĩ kũgĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ gĩtheru. Kĩu nĩkĩo Ngai witũ arenda kũgĩra. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rũciũ rũcinĩ Ngai witũ atwĩhokera nĩ tũgatũngana haha thaa 10 nginya thinacara cia rũcinĩ, mathaithana-inĩ na mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Maya nĩ mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ, na twĩ nawe thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, twĩ nawe thĩinĩ wa Theophilus Church, na ũtungata wothe ũratungatwo kũrĩa guothe ũratungatwo Gĩthũrai 44 twĩ hamwe mũno, kũrĩa kũratungatwo kũndũ gũtiganĩte twĩ hamwe mũno. Ngai witũ amũrathime. Na Pastor Dani ũnjethe tondũ njarĩirie mwaka ũyũ, nĩgetha ngwĩre ũrĩa tũgwĩka na harĩa tũgũtũngana, nĩ tondũ wa maũndũ merĩ matiganĩte. Thayũ
wa mwathani ugie na inyuĩ. Tũheo rwĩmbo rwa kuma ndĩhũgũraga na thutha. Ta tũcokerie rwĩmbo rũu Jethero ndĩhũgũraga na thutha. Tume naruo. Gloria
muhonie ngatuika muira wa Jesu nyumbore ni ahonanagia Murari wakwa niũgũraga na thutha ngĩũria na ngoro Niwe wahonirie nĩkĩ kĩambĩragia Jehova Jireh niũgũraga na thutha. Thikĩrĩria inamatu na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia
Ngai witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.